mbere na kumenyithia utoria bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kũigariũra mũtambũrũko ũyũ ũragũkinya na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩrĩo yũĩkaine ta live transmission tũkĩmemerekia kuma gũkenia na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Page ni yakwa kita mũndũ kĩũmbe ni Kariuki wa Nduati, wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra na tukorwo tukimithoma tukiambĩrĩria mohoro maitũ ni atĩ ngucanio rĩu nĩrĩkĩtie kwĩyumĩria gatagatĩ ka matereba nini ro hamwe na kana matereba a tuktuk mwena wa Gĩtengera gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Kũringana na matereba aya nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ ũndũ ũyũ umĩte na nĩ kumanagia thirikari atĩ gũkorwo cia gũkorwo magĩkuĩra harĩa matereba aya tuktuk mathiĩte na mbere na gũkuĩra. Rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũria thirikari ro hamwe na honge ingĩ itiganĩte kuona atĩ rĩu njikanĩrio ya mĩario ĩno no icũngĩrĩrie nginyanagia mathi na mbere na kũcikana no icũngĩrĩrie nginyanagia ngari ciao ikorwo igĩcinwo. Rĩtana rĩao rĩu nĩ kũrĩ honge itiganĩte na makĩria itarĩ cia gĩthirikari ro hamwe citikĩre kũmakwatha na kũmateithĩrĩria ũndũ-inĩ ũyũ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo ti Duncan wa Gĩteru aratarĩria. Materefani sanini nilikuwa adu mugwanja mwena wa Kitengera kaunti ya Kajiado ni matũgĩte ũregano kuma kwĩ atwarithia tukutuku mwena ũyũ. Tumekuwa na challenge kidogo na si kwa sababu ya serikali lakini shida yetu imekuwa kwa watu wa tuktuk. Matũgĩte mũikarĩgĩte wa wana Ufaulu Sacco Peter Njau augĩte matereba tukutuku ni maramagirie kũruta wĩra wao ũrĩa gũbatie. Shida hasa tuko nayo ni uongozi wa tuktuk ndio wanatufungia, wanakataa tufanye kazi, maana hawataki hiyo ku-upgrade ama hawataki hiyo competition ya tuktuk na gari dogo ya minifan. Atwarithia aya maugĩte manjirie na tuktuk magicoka makĩgithia nakĩo na gũcoka kũgũra Nissan nini iria marutaga wĩra nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Tumepata barua kutoka kwa county government ya kufanya kazi na gari ndogo inaitwa minifan ya watu 7, na tumekuwa tukifanya kazi kwa tuktuk kwa muda mrefu, lakini tumeona vizuri tuweze kubadilisha, tu upgrade kutoka kwa tuktuk kuingia kwa hiyo gari dogo ya minifan. Nafanya kazi na lakini sema tu upgrade. Tunajua pia maisha yanabadilika na vitu zinabadilika, na pia tunataka tujitegemee kama wengine na tufanye kazi. Tunazozana na wenzetu wale tumekuwa tukifanya na kwa zaidi ya miaka 10 ambao wanajaribu kutuzuia kufanya kazi. Na matereba na ikana sako ni moke ya atwarithia ya tuktuk makioni gũthũkia mathũkia wĩra wao na base yao. Hapa Kitengela na nafanya na sako ya kana, lakini sasa mkileta hii magari hapa ama hii tumaruti inakuja kuharibu bei na kutuharibia kazi hapa. So ni afadhali zikae tutumie hizi gari zetu kwa hapa, maana zikiongezeka kazi inaharibika zaidi. Hayo tu ndio tutasema, wacha wakae huko na waendelee kufanya pale wako. Juu hao watu ni kuharibu bei na kuharibu kazi huko. Hiyo tu ndio wanafanyanga. Yelifotera Muthingi TV ya Kagera wa Gĩteru. Gĩkundi kĩa